Nĩ ngemina ndũhiũ kũrĩ arĩa maranyitaga mbaru mũhoranĩri wa gĩturwa kĩa president bũrũri-inĩ wa Amerika na tigiti wa Republican nĩwe Donald Trump. Nĩ akoretwo na ngucanio na Hillary Clinton erĩ magithana na ũtongoria wa bũrũri. Donald Trump nĩ akoretwo akĩmenererio kumana na mĩario yake ĩgiĩ arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio matarĩ akũu kuma tene, kunyarara atumia gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa maronekaga ta marĩ ma gĩconoko. Clinton nake nĩ aranyitagwo mbaru nĩ Barack Obama hamwe na Michelle Obama, ũndũ ũrĩa ũratũmaga andũ aingĩ mone tarĩ we ũkũiyũkia ũhotani. Kambuni cia ũthuthuria na nginya nyũmba imwe cia mohoro nacio nĩ irarongoragĩria ũhotani wa Clinton. Nĩkĩ hihi kĩahĩtanire harĩ ũthuthuria ũyũ? Rĩrĩa twakuhĩrĩria gĩthurano, muthenya ũmwe nĩ kĩndũ kĩnene mũno thĩinĩ wa siasa. No kumĩre ũndũ muthenya ũmwe na ũrĩa andũ megwĩciragia rũciũ macenjie. Koguo rĩrĩa tũtigĩtie thikũ igĩrĩ na thikũ ithatũ, kaingĩ no wage kũmenya exactly, na nĩkĩo twavoidaga mũno predictive polls. Thĩinĩ wa ithurano itiganĩte bũrũri-inĩ, rĩmwe kambuni ici cia ũthuthuria nĩ iheanaga ũthuthuria ũrĩa ũtacokaga kuoneka thutha wa gĩthurano. Tarĩu ũngĩkorwo ndũmenyete ũgathuranie kana we rũciũ wĩigue ona he handũ mbeca ciorĩte, ona he handũ nĩwona rĩu nĩ wateithĩrĩrio gũtua itua rĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Thutha wake kwanĩrĩra itanya rĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri wa Amerika mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, Trump ndakoretwo akĩoneka ta angĩiyũkia ũtongoria, no aramakia andũ aingĩ thĩinĩ wa thĩ thutha wake gũtuĩka president wa 45 wa Amerika. Imwe cia icigo iria ciathurire Obama na njĩra nene mwaka wa 2012 nĩ irathurire Trump na gũtiganĩria Hillary Clinton. Icigo ici nĩ ta Iowa, Ohio hamwe na Missouri. I say it is time for us to come together as one united people. Rĩu kĩrĩa mũingĩ wa Amerika na angĩ thĩinĩ wa thĩ metereire nĩ kuona kana nĩ ekũhingia ciĩranĩro iria ciothe erĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambeini. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.